Ũũ nĩguo maũndũ marahanaga mũthenya wa ira barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa thutha wa onjoria na mũingĩ ũrĩa ũrarĩ na matukũ ya kũhinga barabara ĩno makiuga thirikari ya kaunti ya Kitui nĩ ĩraingĩrĩra mĩrutĩre yao ya wĩra. Kwa ihinda rĩa mathaa 3 barabara ĩno ndĩragerekaga ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari, amwe a athii makĩrigĩrĩria gũtuma thabarĩ cia magũrũ. Gũkoretwo na wagagu makĩria mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩnyitithanĩtie kaunti ya Kiambu, Kitui na Machakos thutha wa batoni ya nyanake kuma kaunti ya Kitui gũcina rori ĩmwe ya makara makiuga marathingatithia watho ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ gavana wa Kitui Charity Ngilu akĩrũgamia thũgũrĩ ya makara kaunti-inĩ ĩno. Ile picha ametuonyesha siku ya leo, kuchoma gari ya mtu, kuchoma gari ya mtu ya milioni 16. Mwenyewe hajamaliza kulipa, anataka kutuambia huyo mwenyewe saa hii kama ako Nairobi hospital amelala juu ya hiyo, atamlipia hospital bill na atalisha watu wake. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Truckers Association, kũrĩ na mũthutũkanio kuona ngari imwe nĩ iretĩkĩrio gũkua makara nacio ingĩ ikĩhingĩrwo na gũthũkangio. Sio maneno ya biashara, ni political. Juu hata hizo gari zilikuwa zimeandikwa list. Kuna zingine zinapita, zingine zinaambiwa hizo zichomwe. Already sasa tumeenda kila mahali na hii maneno tumeiambia serikali yote, lakini hakuna kitu inafanyika. Sasa tuko na wasiwasi juu hatujui, hatuwezi achilia gari zetu ziende kwa barabara, hatujui ni gani itachomwa tena. Tunauliza, hii ni haki kweli? Mtu anaweza kufanya biashara Kenya hii? Anasema makaa hata ya kutoka Tana River, makaa ya kutoka Wajia isipite kwake Kitui. Kila mtu. Hii biashara haina Mkamba, haina Mkikuyu, haina mtu yoyote. Rĩu onjoria aya nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra makiuga wĩyathi wao wa kuonjoria nĩ ũhotometio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.